Ni maundu maria nyonete ni makai. Kareke githire na mbere. Ni ngioka na Cemania na meci 40. Yahura ya dunya 10,000. 10,000. Kidogo eci 40. Wake yoteithio. Uteithio riku no manyita. Niki Manjira tiri mahitie muno gukua ciringi 10,000. Njitagwo Njomo wa Nyathira kana mwene wa Wanja uria andu aingi manjui. Njiarirwo mwena wa Kiambu kundu itagwo Githunguri kuni ku njiarirwo na ngakurira. Nĩ rĩtwa rĩtangĩriganĩra meciria-inĩ ma andũ aingĩ na makĩria eroreri a mathako ma ngerekano. Guku Kenya National Theatre nĩkuo tutagagira guthaka mathako ma ngerekano. Mathekania nĩ kĩndũ ambĩrĩria rĩo mũnini ona korwo ndakũranĩte arĩ na taranda ĩno. Ndiamenyaga wega ta wega atĩ nĩkĩ nĩ kĩheo no ũrakora maũndũ marĩa ũreka rĩ mwarimũ atarĩ kĩrathi no ũgũthekia andũ kũimitĩtie arimũ na maũndũ maingĩ ta macio. Na aciari ake kũmũnyita guoko na njĩra nene nĩguo gũkũria taranda yake. Ekoroka makano kau gaku rĩ tumia ndarenja nyoka ĩno. Maitũ Nyathira nĩ mũcokageria ngatho nĩ ũkorwo nĩ anyitirĩire na njĩra nene mũno gukinya harĩa nginyĩte. Na thutha wa kũrĩkia mathomo make akĩingĩra wĩra-inĩ wa gũthondeka ngari no arĩ haha taranda yake no yatherũkaga thĩinĩ wake. Rĩu ndathiaga kũndũ okorwo weekend ndakora handũ hena hema ngĩhakania ngera MC wa mũthenya ũcio atĩrĩ please hendeka ithano thekia andũ aya. Na haha Njomo agĩtacũkia ikinya na kũingĩra nyũmba-inĩ ya gũthakĩra mathako ma ngerekano Kenya National Theatre. Rĩu tũkĩthaka mũthako wa ngerekano etagwo Kambibiũka na kumanagia na hau nĩguo tũthakĩte mĩthako tũgathaka ĩngĩ ĩtagwo Ngorakuo, indo ciene na late last month na muthako etagwo ni na heho muri ũngĩ ũkĩte twĩna muthako twetwo hihinya ihoha kuguo taito cikorwo ciĩ nyingĩ kũringanaga na muthako ũrĩa ũhana. Na wĩra ũyũ wa mathako ma ngerekano nĩ kĩndũ ahete gĩtĩo. Ũyũ nĩ wĩra ũrĩa ũngĩ na ndiũhete gĩtĩo mũno na njĩra nene tondũ wĩra ũyũ nĩguo ndĩaga nĩguo nyuaga nĩguo ũrĩithagia family yakwa as in comedy is my life. Rĩtwa rĩake rĩkoretwo rĩambatĩrĩte na njĩra nene. Gutigirira kirumi uhiraga thoko-inĩ kau gaku warikia kuhia ukirio ni magui 8,000 warikia uguo gwitire ngwa uke kuguthite ucoke guthererio ni mai ma sewage. Thondekete rĩtwa thĩinĩ wa rũthiomi rũritũ rwa Gĩkũyũ atĩ Gĩthũngũ nĩho tugaga Njomo is a household name. Njomo ni uikaine. Njomo arĩ na mũciĩ wake na nĩ makoretwo mamũnyitire na njĩra nene. Fun with my family. Tũirĩtu twakwa nĩ thakaga natuo mũno Nyathira na Wambui na mũndũ ũgwĩtwo Wanjiru. Tũthakaga nao o rũmwe na mũtumia wakwa Njeri. Kĩndũ Njomo tangĩriganĩrwo nĩ eroreri ake arĩa acokagĩria ngatho na njĩra nene. Mĩthako yakwa ya ngerekano nĩ ĩrakinyĩra andũ tondũ nĩ twarugĩte irio arabu ageni magĩgũka. Irio icio gũtwara kũ ngĩoka gũkũ thiĩte tũtiarĩhagwo. Tukaga tukwĩrutĩra ũgathaka mathako ma ngerekano ũgathiĩ magongona-inĩ kwĩrutĩra ũtekũrĩhwo ciringi ya mũndũ ona kĩ. No menya nĩtũgũthũkia mathabu. Rĩtwa rĩake nĩ Njomo wa Nyathira no mathako-inĩ ma ngerekano oĩkaine ta Mwene. Thabarĩ yake ya mĩaka 10 mathako-inĩ ma ngerekano na taranda yake no ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra makĩria handũ-inĩ ha Kameme TV. Taranda Hehenji ĩtagwo wainaina wake aria. Thank you. Kabisa. Kabisa. Na tũkũrithia maũndũ mega no gĩthiĩ na mbere na gũkenia andũ. O ũndũ ũmwe nawe. Thank you.